Itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki endia a bataraitha ya kambuni ya Yara, bengi ya Cooperative nĩ ĩnyitanĩire na kambuni ĩno na kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 500 arĩa marĩheagwo kĩgĩna gĩa kũmahotithia gũtwara bataraitha guothe bũrũri-inĩ. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro, bengi ĩno yugĩte atĩ ũnyitanĩri ũyũ ũgũkorwo ũrĩ wa ihinda rĩa mĩaka ĩtano na ciringi mirioni 62 cikwamba kũrekererio orĩo kũrĩ endia a bataraitha ya Yara arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na mũbango ũyũ. Na nĩguo mwendia gũkorwo akĩgunĩka na mũbango ũyũ, arabatara kwĩyandĩkithia na akaunti ya MSME bengi-inĩ ya Cooperative. Mũbango ũyũ ũgĩtanywo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ bataraitha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũguo kuongerera umithio ũrĩmi-inĩ wao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Yara gũkũ bũrũri-inĩ William Ng'eno augĩte harĩ bata wa kũheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ arĩa marutithanagia nao biacara na kũmateithĩrĩria kũhingia mabataro ma arĩmi marĩa marathiĩ na mbere makĩambatagĩra megiĩ bataraitha makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura. Endia arĩa makũgũra bataraitha ya kambuni ĩno kũgerera mũbango ũyũ nĩ makũnyihĩrio thogora na gĩcunjĩ kĩa 3%, bengi ĩno ĩkiuga atĩ mwendia wa bataraitha no aheo ngombo cia nginyagia mũigana wa ciringi mirioni 20. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Maina.